Mwaka umwe na mweri umwe kuma riria oire mathaga ma wathani Ngeretha kurumirira gikuo kia nyina Queen Elizabeth wa keri, King Charles wa gatatu wa Ngeretha na mutumia wake Queen Camilla maroha thabari yao ya mbere nja ya bururi ucio magicera Kenya kwanjiriria tariki 31 mweri uyu kinyagia tariki 3 mweri ukite, na Kenya igukorwo iri icera riao ria mbere hari mabururi maria mombite ngwataniro ya mabururi maria mathirwo ni Ngeretha ma Commonwealth. Manyititwo ugeni ni President William Ruto, King Charles na Queen Camilla magacera kaunti-ini cia Nairobi na Mombasa o hamwe na matura maria marigiceirie. Mubango wa icera riri ukionania uria Kenya na Ngeretha irutithanagia wira gutugiria utonga wa hamwe, kumurika ugaruruku wa riera, guthondekera ayuthi mieke ya mawira, gukinyaniria uthii wa nambere na kurehe ugitiri wa mabururi na itaru. Muthamaki ucio na Queen maracera Kenya riri, Kenya irehariria gukungwira miaka 60 ya wiyathi uria megwateire kuma kuri bururi wa atongoria aya eri wa Ngeretha, na agacemania na President, First Lady, atongoria angi a thirikari, aruti wira ruhonge rwa urumwe wa mabururi UN, anene a makambuni, atongoria a dini, ayuthi na maabitha a mbiraru cia mai-ini aria marutaga wira na arunao a Ngeretha. King Charles ni akagenera igongona ria kuririkana na gukungwira wira wa muhotani wa ngerenwa ya Nobel Professor Wangari Maathai, mari hamwe na mwari wa Wangari niwe Wanjira Maathai, na makungwire uhimbiria wa mitambo, uthunduri, wirutaniria na githomo kia a Kenya. Charles na Camilla oho ni magate ya ruo ruria mabururi ma Kenya na Ngeretha magereire makiria watho wa emergency kana maternity ya miaka 7 kwanjiriria mwaka-ini wa 1952 iria Kenya yagathikirwo ni Ngeretha na igicungiriria andu aingi kuonja, amwe kuoho, ciana gutigwo itari maithe na manyina, na ona kuragwo kwa njamba cia mau. King Charles na mutumia wake magitanywo gucera kiririkano-ini kia ngero icio, agicera kaburi-ini ka njamba itoikaine karia gakoragwo Uhuru Gardens, na acere haria Kenya yahereirwo wiyathi mwaka-ini wa 1963. Riri ni icera ria kana ria King Charles guku bururi-ini, na ria mbere ari muthamaki. Macio mangi acerete ari Prince wa Wales mwaka-ini wa 1971, 1978 na 1987. Icera riri ria muthamaki Charles na Camilla origirirwo uria uthamaki wa Ngeretha wendete Kenya, tondu nyina wa Charles, Queen Elizabeth wa keri, atwikire Queen ari icera guku bururi-ini thutha wa gikuo kia ithe muthamaki George wa gatandatũ mwaka-ini wa 1952, na mũrũ wa muthamaki Charles niwe Prince William auheire mutumia wake Kate Middleton guku bururi-ini mwaka-ini wa 2010. Handũ-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.